Hwainĩ nĩ wa tarĩki 7 mweri wa 3 mwaka nĩ wa 2024 ũkĩrĩ mwega nĩ mwĩhoko wakwa atĩ we nĩ wagĩtindia thayũ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ we nĩ wa matha gũkumia niĩ na niĩ ndagĩkarĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩomemerekia nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa andĩki aitũ magĩtinda makĩhang'a kaunti ciothe 47 handũ cia rũmanja wa itoka cia bũrũri ona ningĩ nginya kũrĩa iharo-inĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtheremania rĩakwa ngĩtĩka wa Mbui wa Njaũ mbere ndaya tambe twamũkĩre matemo mamo. Na gĩtĩo kĩnene tĩkĩra gũkorwo kĩgucia njong'wa yaku nĩgetha ngorwo ngĩgũtambũrũkĩria mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũtambũrũko ũyũ witũ no ũkorwo ũkĩwamũkĩra mwena wa Facebook arĩo Mũthingi TV, naguo mwena wa YouTube arĩo Mũthingi TV. Na tũkĩrika kĩondo-inĩ gitũ twambie na ici nĩ kũgĩte ngucanio rũhonge-inĩ rwa borithi kũrĩa mũnene wa borithi mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kinuthia aragĩkorwo akiuga mũndũ ũgwĩtwo Japheth Koome arĩwe mũnene wa maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ no nginya eherie gaturwa-inĩ kau nĩ kũrĩa augĩte atĩ wĩra ũrĩa Koome aragĩkorwo akĩruta nĩ ũmwe wa marĩa makoragwo makĩruta na kuona atĩ gĩtĩ kĩu gĩake kĩa Inspector General kĩagĩrĩire gũkorwo kĩeherio kuona atĩ nĩ akoretwo akĩgonderera wĩra-inĩ kũrĩa atigĩire angĩ makorwo makĩruta wĩra na ningĩ kũrĩa augĩte atĩ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri nĩ ũrĩtie atĩ no nginya gũkorwo na andũ kana no nginya gũkorwo na ũruti wa kana no nginya gũkorwo na ũruti mwega wa wĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ Wairimo wa Kimani aratũhingũrĩra mohoro hwainĩ. The Office of the Inspector General has blatantly and consistently failed to comply with the Constitution in the following instances. 1. Transfers. Met the Constitution Implementation Oversight Committee to further explore the extent to which the violation and lack of compliance cited herein meet the threshold of the ground for removal. I think you want me to edit removal of the Inspector General, National Police Service, provided in Article 245(7) A, B, C, and D of the Constitution. It goes further to provide that no person may direct the Inspector General of our beautiful country with respect to, is the Constitution saying that, with respect to investigating any particular offense, nobody can direct the IG. Kind of response and this kind of discussions should have happened from the word go when we started requesting you to come to this committee. I'm sure even the energy levels that you have reached, because I can read a lot of negative energy amongst yourself, should not have come to this level. Na tugitigana na icio nake mutongoria wa mwahu wa Azimio One Kenya Coalition mundu gwitwo Raila Odinga nĩyũkĩtie mundu gwitwo kana ũrĩa warĩ governor wa kaunti ya Mombatha Ali Hassan Joho makĩrĩ na mũnini wake kana makĩrĩ na mũnini wa kĩama kĩa ODM mundu gwitwo Wycliffe Oparanya tarĩo maũkorwo atongoria a kĩama kĩa ODM wona Raila Odinga agĩkorwo akĩthurwo mũnene ta mũnene wa mũto wa kana agakorwo agĩthurwo ta mũtongoria wa AU arĩkĩo gĩtarũ kĩa kana mũnene wa gĩtarũ kĩa Afrika. Raila augĩte atĩ erĩ aya nĩ magĩkoretwo magĩtirithania nake wĩra-inĩ na hihi nĩ akoretwo akĩona marĩa akoretwo magĩka na ũguo nĩ akoretwo akiuga atĩ acio nĩo magũkorwo magĩtongoria kĩama kĩa ODM. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Wajir mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia amemba a kĩama kĩa ODM, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩamũrĩte ũrĩa warĩ gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho na mũnini wa kĩama kĩa ODM Wycliffe Oparanya gũtongoria kĩama kĩu wona athurwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa Afrika nĩguo AU. Hapa na gavana Oparanya, gavana Ali Hassan Joho, si wako hapa vinara vya ODM? Tunaona hawa watu, sisi hawa hawa watazidi kuendesha mambo ya chama hata kama mimi niko kule Addis Ababa. Raila nĩerĩire Akenya atĩ nĩegũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũng'ethanĩri ona thengia wa hahũ cia ũtongoria wa kĩama gĩkĩ wona ahiũkia gĩturwa kĩa ũrũmwe wa Afrika. Wengine wanasema oh, baba anatoka. Baba anaenda. Baba anaenda wapi? Baba anaenda wapi? Addis Ababa ni hapa hapa hapa. Ona gũkĩhana o ũguo, Raila nĩorĩtie akenya matigakorwo na hahũ ciĩgiĩ igeria rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa AU, akiuga atĩ nĩekũrutĩra gĩtarũ kĩa Afrika wĩra na gũtigĩrĩra akenya matirĩ na mathĩna. Kutoka hapa Wajir mpaka Addis Ababa ni kama kutoka Mombasa hapa mpaka Mombasa. Sio? Naweza kutoka hapa nakula chakula asubuhi hapa Wajir, mchana nakula Addis Ababa, jioni nakula huku Nairobi. Kwa hivyo karibu tu. Lakini chama chetu cha ODM itabaki imara. Nikitaka nirudi mimi niko tu niko karibu tu. Kwa hiyo nataka chama chetu itabaki imeungana pamoja. Na niko hapa na watu wangu hapa. Oho, Raila nĩaugĩte atĩ ndeto ya ngũĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ propaganda ĩrĩa ĩratambio nĩ ng'enda cia mohoro. Akĩũria akenya maciteanĩrie. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Derrick Gathũmbĩ. Na tugitigana na icio nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩaitĩtwe kana nĩatuĩte itua rĩa gũcemania na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Meru na kũrĩa aragĩthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria ciĩgiĩ thayũ gũkũ bũrũri-inĩ na ũgitĩri wa andũ arĩa maikaraga kaunti-inĩ ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa kaunti ya Meru gũkorwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ũici wa mahiũ thikũ cigana ũna hĩtũku, na kũrĩa Kindiki augĩte atĩ nĩegũtigĩrĩra atĩ ministry yake nĩĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra na gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Meru no ĩkorwo ũgĩikara na thayũ ũtakwagagio ona ha. Rĩrĩ matũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ magũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kũruta mĩtaratara na watho nĩguo kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri mũno kũrĩ kaunti ya Meru. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki rĩu nĩ oete itua kwarĩrĩria na atongoria kuma kaunti ya Meru ndeto ĩyo. We have a problem ya banditry, livestock rustling in Meru North. But not just in Meru North, we have 15 other counties which are really, really, these terrorists called bandits have terrorized the people for many years. I want to give you my commitment. Akĩaria Kindiki nĩaugĩte makĩria ma kaunti 15 nĩcio igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Kindiki ona gũkĩrĩ ũguo nĩaugĩte nĩgũgũkorwo na bikiceni bũrũri wothe, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrarĩrĩirie mũthenya wa ira nĩguo kũhũrana na njohi ndũrũ, ũthondeki hamwe na ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Who are active political people who are part of this, because it's a law enforcement issue. Au wengine tumesema you can't ask governors, they are the ones even licensing these things. MPs, you know, they are conflicted. So it's a law enforcement, security, law enforcement is not a political issue. And we must depoliticize security agencies so and trust them to do a good job for us. Nĩorĩtie atongoria hamwe na honge cia ũgitĩri manyitanĩre hamwe nĩguo kũhũrana na maũndũ marĩa magũmĩire bũrũri na njĩra nene ta ũhagũku wa ũgitĩri. Kindiki nĩahete mũkana maabitha a ũgitĩri hamwe na atongoria amwe thirikari-inĩ arĩa makũnyitĩkana makĩoya mahaki kũrĩ wendia wa njohi na ũici wa mahiũ, kuonania amwe ao nĩ maratwarithia biacara ĩno na njĩra nene. Thutha ũcio Kindiki nĩaugĩte mũbango ũcio ndũgũtwarithio na njĩra ya ũteti ĩndĩ nĩ watho kuma kũrĩ thirikari nene. Hii maneno tulianza jana. Don't take that matter lightly. The problem we have had as a country in the past is that we have treated this problem as a social problem. Handũ-inĩ ha Mũthengi TV, ngetwo Kĩng'ori wa Gatundu. Kũngĩ nĩ atĩ nake mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arugũririe mũtaratara wa G7 arĩguo mũtaratara wa gavana atumia 7 arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ atumia nĩo kana nĩo mũthingi wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa eranĩire atĩ atumia nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrũĩra iturwa nene ona guoka nĩ ũteti na matigagĩkorwo magĩtigĩra ona kĩ, kuona atĩ augire no nginya atumia makorwo makĩrũmbũiyo kuona nĩo magĩkoragwo manyitĩrĩire bũrũri ũyũ. Ruto aririe ũũ arĩ mwena wa Safari Park gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwandĩki witũ wa Njirũ wa Maina matinda akĩrũmanĩrĩra na ici neno nĩyo riboti yake. Ũtongoria wa atumia nĩguo mũthingi wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, kuona nĩo makoragwo itemi-inĩ rĩa mbere kũgacĩrithia bũrũri wa Kenya, na ũũ nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũcemanĩtie na atongoria kuma icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa Safari Park kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa G7. We can accelerate our progress to become an industrialized, high-income economy by radically enhancing the inclusion and participation of women in leadership. Kũringana na Ruto, hatirĩ nganja ĩrĩho kũrĩ atongoria atumia rĩrĩa marekuruhania na ũteti wa bũrũri, amu kĩrĩa marabatara nĩ kwambatĩria ngathĩ yao nĩguo gũtigĩrĩra rũciũ rwa bũrũri wa Kenya nĩ rwakinyanĩra. There is no doubt as to whether women participate in politics or not, because they do. But now it is time for us to move it a notch higher, that women should not only participate in terms of being voters, they should participate in terms of being candidates and in being elected as leaders. Kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi, ndũrĩ wegwatĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ta mũtumia, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa mweke ũyũ kũrĩ atongoria atumia thutha wa Ruto na Gachagua gũkorwo makĩiguana. We must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. O hĩndĩ o ĩyo, Ruto nĩ akũmithĩtie irua rĩa mwana wa kairĩtu hamwe na kũhikithio kĩa hinya kũrĩ ciana ici, kuona mĩtũrĩre yao ĩthiaga na mbere gũcoka thĩ. FGM destroys women and makes them less confident, less effective, and creates many challenges around it. Mwena-inĩ wao Minister Aisha Jumwa, Governor Anne Waiguru, Wavinya Ndeti, Kawira Mwangaza hamwe na Charity Ngilu nĩ morĩtie atongoria atumia gũkũ bũrũri-inĩ kwaga gũkua ngoro rĩrĩa maratungatĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, kuona nĩo kĩonereria kũrĩ bũrũri. I want in a special way to congratulate you, my sisters, for this noble initiative. You are true trailblazers. I will be dedicating my time to campaign for women potential governors who have been chosen by their respective parties, to work with them, develop strategies for reaching out on the ground to ensure that we actually increase this number. Kuchaguliwa mama kama gavana sio kitu rahisi. Some of us tried for 10 good years. Kwa safari ya ugavana kina mama, because we are here even to encourage those who want to aspire as governors, lazima tufanye kazi. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Haya, na tũgĩthiĩ na mbere tũrũge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gavana wa kaunti ĩno mũndũ ũgĩtwo Kimani wa Matangi nĩ anyitanĩire hamwe na anyiti itemi kuma kaunti ĩno kũrĩa magĩthiĩte na mbere kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ya Kiambu, na kũrĩa Kimani wa Matangi augire atĩ no nginya mũingĩ wa kaunti ya Kiambu ũrutĩrwo wĩra na maũthii wa na mbere no nginya ũhĩkahĩkwo nĩgetha ũkorwo ũgĩkinyĩra matũũra-inĩ nĩguo aikari a Kiambu makoragwo mareke kana aikari a Kiambu makorwo makĩiganĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa gavana wao akoretwo akĩmarutĩra. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩacemanĩtie na arũgamĩrĩri a mĩtaratara ya ũthii wa na mbere kwarĩrĩria njĩra iria njagĩrĩru makĩria cia gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Oho Wamatangi nĩendekithĩtie gũkorwo na mũtaratara ũmwe ũrĩa ũkũiga maũndũ mothe ũtheri-inĩ na kũheanwo kũrĩ anyiti itemi othe nĩguo o mũndũ akamenyaga mĩbango ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Can we have one model with all the specs clear, including the 3D impressions and every other aspect of that of that facility? Then share it such that when When the engineer, when the procurement person, when the contractor is taking that document, they have a model there and everybody knows. Wamatangi nĩ augĩte atĩ he bata gũkamba gũikarwo thĩ na kũiguana mbere ya kwambĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩguo mũbango ũcio ũkarũmĩrĩrwo nginyagia mũthia mbere ya kwambĩka ũngĩ, akĩongerera atĩ nĩ gũbatiĩ kũmenyekaga mawĩra ma anyiti itemi matiganĩte nĩguo andũ magakorwo makĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Start up anew and say, when we sit together and say we have conceptualized that we want to build a hospital in Thika, in the other place, that we want to build an ECD center for the children who are in our less well-to-do areas, then that is what we have said we'll do. It is what we do. We do it and deliver it and leave that scene and go to the next place. Oho Wamatangi nĩ augĩte atĩ andũ nĩ maratetia ũhoro wa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere gwĩkĩka kahora, akĩongerera atĩ kwaga kũhĩka mĩhang'o ĩno nĩ gũcũngagĩrĩria ene kandarathi kũng'ũrĩka na kwambĩrĩria kwaria. And I want us to have this conversation frankly, because I've come across many incidents where our people are complaining because there is intentional delay, calculated delay that is intended to yield certain results. Because the longer somebody has hovered around your office, the longer documents have hung around some of our offices, then the more likely that the person doing the job, the contractor, is stressed and compromised to a point where he must then speak. Akĩongerera Wamatangi nĩ augĩte atĩ arĩa mabatiĩ gũthũrima mĩtaratara ya ũthii wa na mbere nĩ moyaga kahinda kanene matamĩthũrimĩte na macũngĩrĩrio nĩ gwĩkururia kwa mĩtaratara ĩno. We give our people jobs, but we are reluctant to go and supervise on time and in time, Julie. So if a contractor is building their building there, and we are waiting until when they come to report to us now that I am there, come and see, now I'm here, come and see, that will not happen. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Derrick Gathũmbĩ. Na riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtũhe kanya gaitũ ka mbere akorwo tũgĩikĩria andũ akorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ nĩndĩracokereria na mangĩ maingĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Bua muka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara. Simamisheni gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Na nä twacokereria ngatho cia mwanya nä gå thiä na mbere na gå ikara gå kå kwa Muthingi TV na maya rä mohoro ma hwainä tå gä coka kä ondo-inä gitå tå rike nginya kå rä a mwena wa Malindi kå rä a ekwärwo a njåragano ya kuma kauntä ä no ya Malindi kana andå a njåragano ya Shakahola nä maikä tie rä tana kå rä igoti rä a Malindi kå rä a maugä te makorwo makä nyihanyiherio macira kuma 190 nginyagia macira 12 kå rä a maugä te atä matiragäkorwo magä thererwo nä kä gukorwo makirwo kana gukiria makiretwo makigirirwo macira mau mothe na kuria igoti riri ria Malindi riugite ritigokorwo rikiheria cira ono yothe kana thitangano o yothe kuria maugite ati ni makorwo magithikiriria thitangano ici tariki 17 mweri uyu mwaka uyu wa 2024. Kũrũmĩrĩra makĩria ma macira 190 marĩa mahandirwo igoti-inĩ ma njũragano ya andũ mũtitũ-inĩ wa Shakahola gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, rĩu mawakiri a ekwĩrwo a njũragano ici nĩ morĩtie igoti kũmanyihĩria mũrigo wa macira maya nginyagia macira 12. One is the issue of the charge being defective, and the two, the number of counts, which is 191 in total, and it's oppressive. That number is oppressive. Mawakiri aya matongoretio nĩ James Mouko na Wycliffe Makasembo nĩ maugĩte atĩ thutha wao gũthuthuria macira maya monanĩtie gũkorwo mahanaine na maiganaine amu matironania marĩtwa ma ũkũrũ wa arĩa makuruhanire njũragano-inĩ cia mũtitũ wa Shakahola ona kana handũ harĩa ciĩko ici ciahanĩkĩire. My view is that the prosecution did not get our preliminary objection as it was filed. O hĩndĩ o ĩyo, atongoria a thitango matongoretio nĩ Victor Mule nĩ mateanĩirie ikaya rĩa mawakiri aya makiuga atĩ no megũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria thitango cia kwĩrwo aya mbere ya maheanĩte mwerekera wao tarĩki 17 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2024. Ngĩribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa na tugitigana na icio turuge nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria borithi ana mwene kirabu na andu eri kana andu angi eri ni mathitangitwo ni undu wa gikuo kana ni undu wa ikuo cia andu 17 magikorwo magikua ni undu wa njohi thumu mwena wa Kangai Mwea gukore kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Andu aya makorwo makiamba gutwarwo kigerio gia kurorwo meciria mbere yao gukorwo magitwarwo igoti-inĩ na gukorwo makiohwo kuria cira uyu gukorwo ugithikiririo kuu kaunti-inĩ ino ya Kirinyaga. Borithi ana Mweneba na andu angi eri ni marathitangwo ni undu wa gikuo kia andu 17 aria marakuire ni undu wa njohi thumu mwena wa Kangai kuu Mwea Kirinyaga. Andu acio 7 ni magwika kigeranio kia urigitani mbere ya guthitangwo. Accused ni Francis. Second accused ni Brian. Third accused ni Alan. Fourth accused ni Kennedy. Fifth accused ni John Reid. Sixth accused ni Anthony. Andu acio ni marehetwo mbere ya jaji Claire Wanyama uria augite andu atandatu magutwarwo njera ya Kirugoya na Keredia Wanjiru agutwarwo njera ya Embu ya atumia mbere ya urigitani acoke mathie mbere ya igoti ria Kirugoya tariki 14 niguo gwitetera. That the accused persons will be taken for mental assessment. Then the second accused person will be provided with a pro bono lawyer. The file will be mentioned for plea taking before Justice Mwongo on 14th of March 2024. So the second accused person will be remanded at Embu Women Prison, while the other accused persons will be at Kerugoya GK Prison. Igoti-inĩ rĩngĩ kũu Kĩrugoya mbere ya Jaji Charity Kipkorir, borithi acio ana nĩ mathitangĩtwo na thitango ingĩ kũringana na katiba. Your police officers, si ndio? Okay. The first charge is conspiracy to commit a felony. All of you have been charged that on diverse dates between the 6th and 16th of February 2024 at Kathiga location, Thimba Division at Mwea East, sub-county within Kirinyaga County. Jointly, you conspired to commit an offense of stealing assorted alcoholic drinks from the exhibit store at Kiamashiri Police Station. Mawakiri ma andũ acio nĩ morĩtie andũ acio marekererio na mbũndi. Ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere no igoti nĩ riugĩte matingĩrekererio na mbũndi nĩ ũndũ mũingĩ ndũmarekerete. I take judicial notice of the issues arising from this case are indeed of public interest, and for good order it is just prudent that all legal proceedings be concluded and bond terms be set in whichever court that the matters will be mentioned or handled, including the need for pre-bail reports to inform the court of the public sentiments in this regard. Ngiribotera Muthingi TV, Getwa Wangeshi wa na tugitigana na icio nake muhunjia umwe kuma kanitha-inĩ wa Gatoreki ũrĩa waikĩtio ngono nĩ maabitha kana nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ũhahami wa mwana wa mĩaka 13 nĩarekereirio na kĩrĩa gĩtũmĩte ODPP na DCI kana rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kwaga kũiguithania mbere ya igoti rĩa Thika nĩ marehete ngucanio mbere ya igoti rĩrĩ kũrĩa gũtuĩkĩte atĩ bairo ĩmwe ya ĩrĩa yakoragwo ĩgĩcirithia mũtungatĩri ũyũ nĩ yaikorire ĩkĩũra na njĩra ya kĩriga. Mũhunjia ũmwe kuma kanitha wa Gatoreki ũrĩa athitangĩirwo mahĩtia ma ũhahami wa mwana wa mĩaka 13 rĩu nĩarekereirio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ODPP na DCI kwaga kũiguithania mbere ya igoti. ODPP na DCI nĩ marehete ngucanio mbere ya igoti rĩa Thika, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte bairo ĩmwe nĩyorire ya gũthitanga mũhunjia ũcio. You can ask your colleague Robina to help you. She's there. My name is Gita Kuhusu ama ndio court ku release kama surety. Correct. James Kamau ũrĩa nĩ mũhunjia kuma misheni ya Eldoret nĩonekete atarĩ na guoya rĩrĩa DCI na mawakiri ake maratetagia ODPP nĩ ũndũ wa maheni, ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte rĩrĩa wakiri Jacqueline Gitari arerire igoti atĩ ODPP ĩrarĩ na mũbango wa kũgiria mũkwĩrwo ũcio gwĩtetera. Yes, at the DCI office. He's told, come this day, you will take the plea this day, we come. The file is not brought in court. This is the third time actually. It's the first time we are appearing in court. And the fact that they have not brought even the charge, they have not made the effort to bring that charge sheet in court, is what we are saying. It reads mischief. It's not yet ripe for charging. As such, Your Honor, I'll be asking the accused to be released. Ona gũkĩrĩ ũguo, Jaji mũnene Stella Atabo nĩerĩte DCI hamwe na ODPP arĩa mauma na ngucanio maiguithanie kuonania nĩ thoni nene kũrĩ igoti. Atabo nĩorĩtie nĩkĩĩ gĩatũmire mũkwĩrwo ũcio akinyio igoti-inĩ matarĩ na ũira. I understand what you're saying, because if you don't have the charge sheet and you're the prosecutor in my court, then where would the judiciary get the charge sheet? So I will allow that we place aside, but not too long, because remember we have counsels on record and they've been here since morning. I would really want to know what is going on, because when she says we have appeared severally, she has not appeared before this court or any of my courts. Nake wakiri Toros Jebet nĩatetetie DCI kũrĩa augĩte mekinyirie igoti moko matheri, kũrĩa nayo ODPP ĩregete kũrekereria bairo ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo na ũira. Nake jaji mũnene nĩaugĩte nĩ mũgarũ na watho DCI gũthiĩ na mbere kũiga mũhunjia ũcio gũikara cero. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, Getwo King'ori wa Gatundu. Nake mutumia ũmwe ti Josephine Chepkemoi nĩ anyitĩtwo kana nĩ aikĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Narok thutha wake gũkorwo ahithanĩtie katoni 67 cia njohi iria itarĩ njĩtĩkĩrie mwena ũyũ. Na kũringana na mũnini wa kamishna wa borithi Kennedy Mwangome nĩ augĩte atĩ rita rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Josephine gũkorwo akĩnyitĩkana na rĩu we na we nake na aruna ake 11 magũkorwo magĩikara kana magũkorwo magĩikara nginya rĩrĩa magũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango kũu mwena wa Narok. Pahali inaitwa Kivwe. Kivwe kwa nyumba ya kukodi, a rental house. Wanaishi wametupacha habari kwamba kuna pombe haramu ama pombe ambayo wanadhania ni haramu ama ni pombe ambaye si halali imefichwa pale. Kwa maafisa wetu wameenda mpaka pale, ule mwenye nyumba kuona ofisa za polisi wakapotea ama akatoroka. Kuna mtu mmoja alikuwa anasafirisha hii pombe kwa njia ya pikipiki, pia naye akaweza kutoroka, lakini ile pikipiki tumeweza kuinasa na tumenasa crates 67 pombe aina pombe inaitwa Double Ice Vodka na pombe nyingine ambaye inaitwa Network Vodka ile 200 ml carton 6. So hiyo tumeinasa na tunaendelea kunasa hawa watu wawili, mwenye alikuwa anasafirisha na mwenye nyumba, na ndio tujue mwenye pombe ni nani, kwa sababu ilikuwa imewekwa kwa rental house. Lakini hiyo tuko nayo hapa kwa polisi, tunaendelea na uchunguzi. Kwa saa hii naomba wananchi waendelee kutupasha habari ndio tuweze kupigana na hii vita na hili janga la pombe haramu. Na kwa saa hii kuna njia mpya ambaye walanguzi wa hii pombe wanatumia. Wanatumia pikipiki, sana sana zile pikipiki ambazo hazijasajiliwa. Wanaweka hiyo pombe kwa magunia. So ukiona mtu ambaye amebeba vitu kwa magunia, lakini ukiangalia hiyo gunia inakaa square shape, ujue hiyo ni crate ama cartons. Na sana sana hiyo ndio ile njia kwa saa hii inatumika, kwa sababu wamejua tumeweka roadblocks, tumeweka intelligence gathering iko juu. Sasa wameanza kuacha kusafirisha kwa wingi kwa magari. Sasa inasafirishwa kidogo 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 kutoka kwa zile mastores wameweka, wakitumia njia za pikipiki. Na riboti ĩyo nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtũhe kanya gaitũ kangĩ ga gũkorwo tũgĩikĩria ndakorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ ngĩcokereria ngũcokereria nginya kũrĩa iharo-inĩ ngũmenyithie ũrĩa ciana cia atumia nacio cirakĩgarĩka gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world, whether in STEM, humanities, business, or the arts. Our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro, ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 5 7 2 3 5 8 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Na nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũtwara nginya kũrĩa iharo-inĩ, na kuo ngũmenyithie ũrĩa ciana cia atumia cia gĩtinda ikĩgarĩka na tũkĩambĩrĩria. Nacio irabu ihambataga mbĩtĩka cia rigi ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ cio mbĩtĩka cia NSL, nĩ makorirwo makĩamũkĩra mĩbira na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2 kuma Extreme Sports, thutha wa gũkorwo mũcemanio wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ mũikarĩre wa kagi gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Extreme Sports augĩte atĩ irabu kana mbĩtĩka icio cia NSL nĩ ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ mathĩna, kuona atĩ athaki aingĩ matikoragwo makĩamũkĩra mĩcara yao, na ningĩ matikoragwo makĩonanio kana matikoragwo mbĩtĩka icio itikoragwo ikĩonania handũ o hothe, guoka nĩ nenda-inĩ kana hihi guoka nĩ TV-inĩ, na kũrĩa maugĩte atĩ mbĩtĩka ici nĩ magũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo kana nĩ ciakorwo ikĩamũkĩra gĩtĩo kĩrĩa ciagĩrĩire. Alivyoanza kwamba meeting sio kuja kwa lecture, inakuwa watu kwa nzuri sana mkiharibu taelewa. Very excited to be here today with the National Super League teams. And we have announced as Extreme Sports and some of our friends that we will be supporting this division in terms of monetary support, but also with some equipment, and we've given them balls today. We will continue supporting our grassroots football right from the bottom to the top. KPL can only be strong and KPL can only succeed if we get the foundation right. Today we've given a total donation of 2 million shillings that will go, I'm sure, a long way into supporting some of these clubs that are really struggling. Every NSL team will tell you that they hardly are able to meet their weekly requirements. They are not able to travel to some of their games. They are not able to pay wages. They are not able to pay their technical bench. And all this is as a result of lack of sponsorship in this particular league. It is about time now we attracted more support into our football, but that will only come if we have good governance and we have transparency and accountability in football management. NSL teams for very many years have been ignored. But this is also because we have not really built a strong brand around that particular league. This will change into the future. I want to urge and ask all the teams to work together, to collaborate, and to also insist that all stakeholders, including government and including private sector, must join hands to support some of these clubs. Na naitwa mwenyekiti wa Silibet Leons FC, na leo tumekuja hapa kwa minajili ya mkutano. Tumekuwa na Hussein from Extreme Sports na tumeweza kuongea kuhusu vile ufadhili wetu wa NSL inaweza kupatikana, na tumeweza kusaidika kama mipira, na pia tumepata token kidogo ili tumudu ile mamechi bado tuko nayo. Mjuavyo ligi yetu ya NSL haina sponsor, so tumekuwa tukikimbia pale na huku tukitafuta sponsor. So tunafurahia sana kwa ile usaidizi wametusaidia pamoja na marafiki zake, na tumeweza kuwa na mazungumzo mazuri sana, ambapo tunaona kama viongozi wataenda chukua hatua vile Hussein na timu yake Extreme Sport wamechukua, football kwa inji itaenda mbali sana. Na tugitigana na icio nakio kirabu kia Meru kiria githakaga mbitika iria irũgamagĩrĩrwo nĩ kĩama kĩa kũramata mbĩtĩka cia kagi gũkũ bũrũri-inĩ arĩ cio FKF muni kana kuma irathĩro rĩa bũrũri nĩ makoretwo makĩamũkĩra mũhũ kana nĩ makoretwo makĩhũrwo njeki kĩmbeca nĩ kambuni kana nĩ bengi ya Fincode Credit nĩ mahingũrĩte kana kuona atĩ Fincode Credit nĩ mahingũrĩte rũhonge rwerũ mwena wa Meru na kũrĩa makoretwo magĩtũngia kana makoretwo magĩtũngia timu ya Meru FC na ciringi 151 na kuria kirabu gĩkĩ kĩa Meru FC meranĩire nĩ makorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega kuona atĩ harĩ mũndũ ũmarorete na akona atĩ nĩ marutĩte wĩra mwega noguo makerĩra Fincode Credit atĩ wĩra wao ndũgũkorwo ũgĩthiĩ kana ndũgũkorwo ũkĩnyua maĩ. We are so much grateful to FinCorp kwa kuona when someone ana realize there is a potential in you, unafurahia si ndivyo? So wameona potential in our team, at least they wameona tukipartner we can sell them and still wataweza kutuinua tuende to that level yenye hata sisi tuna wish. Sisi kwa leo tuko hapa kupokea mdhamini wetu mpya ambaye ni FinCorp Credit. Amefika Meru na tukajadiliana naye na akakuwa mdhamini wetu katika Regional League, FKF Regional League, Eastern Region, Zone A. So Meru Police are participating in that league. Yetu ni kushukuru mdhamini wetu na kumtakia kila la heri. Ni mdhamini wetu na pia tumetakuwa marketing agent au marketing wa brand ambassador wake katika zile kaunti 4 ambazo tutakuwa tukichezea. Meru branch will serve the entire of this region, and the beauty about being in FinCorp Credit to our customer is the convenience. In terms of turnaround time, vile mwenzangu amesema, ukikuja FinCorp Credit tunahitaji pesa, tunapeana pesa kuanzia 100,000 mpaka 25 million. Na kana mbĩtĩka cia kana tũrũge nginya nja wa bũrũri mbĩtĩka iria tũgĩkoretwo tũgĩkũrongoreria nĩ mbĩtĩka cia Europa League. Waigua nĩ mũthenya wa gatano kamenya atĩ mbĩtĩka cia Europa nĩ cikoragwo igĩthakwo na mũthenya wa ũmũthĩ kana hwainĩ wa ũmũthĩ. Kĩrabu kĩa Roma makorwo magĩtũngana na kĩrabu kĩa Brighton, Sparta Praha makorwo magĩtũngana na kĩrabu kĩa Liverpool, Milan matũngane na Silva Slavia Praha, nao ASC kana SC Freiburg makorwo magĩtũngana na kĩrabu kĩa West Ham, Benfica makorwo makĩrorana na kĩrabu kĩa Rangers na Marseille makorwo makĩrorana na kĩrabu kĩa Villarreal. Haya, na riboti ya mbĩtĩka cia Europa League nĩyo ĩragĩkorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩwe ũkoragwo ũgĩikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa gũkĩire gũkũ kwa Mũthingi TV na mwena wa Facebook nĩ ndagĩkorwo ngĩmuona, mũgakorwo mũkĩrorera mũtambũrũko ũyũ witũ, mũgakorwo mũgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Mũricũ, agĩkorwo akiuga Mũricũ ndaragwa twĩ hamwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Mũrugi ndagĩkorwo ngĩkuona ũrauga wĩ mwena wa Narok. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Paris ona ndagĩkorwo ngĩkuona na ndageithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo Humbled Host akĩrĩ mwena wa Gĩthurai gĩa 45. Acio marũgamĩrĩre arĩa ciothe akorwo makirorera kuria mwena wa Facebook. Ngatho cia mwanya kuri andĩki aitũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wagĩkorwo ũgĩkwa kana nĩ wagĩkorwo ũkĩamũkĩra mũtambũrũko ũyũ na riboti icio na njĩra njithĩranu na ũrĩa twagĩkorwo tũkĩrutithania nao wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Desmond na mũndũ ũgwĩtwo Sam nĩo makiuma, kĩndũ gĩgwĩtwo mũhũri wakwa wa mbica, mũndũ ũgwĩtwo Aizo akima kindu gitwa graphics, mundu gwitwa Tael ikorwo kana mundu gwitwa Tael no kiuma director wakwa muthenya wa umuthi, mundu gwitwa Wairimo wa Kimani no ikorwo muhaririria witu na nimegukorwo ngigutiga moko-ini make ikurehere tabarira ya watho kigeri-ini ukorwo ukirorera. Maria kana kuria uria magoti maitu maraikorwo makiuga na hihi ni wa kana ni ukorwo kana ukorwo we ugitaukwo ciĩgiĩ watho nginyagia mũthenya wa rũciũ. Ndero ndikariganĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Wathĩka nĩuma kũndũ gĩgwĩtwo TX no tigĩrĩra atĩ nĩwakorwo ũkĩamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mũgambo na mbica na kairĩtu gagwĩtwo Jacinta no uma kũrĩa mwena wa Facebook kana no uma kĩndũ gĩgwĩtwo social media no tigĩrĩra atĩ nĩwagĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwena wa YouTube na mwena wa Facebook. Haya, nginyagia mũthenya wa rũciũ, njuge Ngai wa muoyo akwende, akwĩige na akũrathime. Niĩ ngĩetĩka Wambui wa Njaũ, ririkana atĩ we wĩ wa bata, raria mwaki.